Thengiũ mũno, twacokereria angĩ tũmũgua mũno kũrĩ tũraetio na ndagĩtarĩ Macharia wa Waruingi, na twathiĩ na mbere kwarĩrĩria ũrĩa gũgũtonga, ũrĩa ũrigitani ũkwagĩra, kana ũrĩa tũkũrora ũrigitani waku kana mwĩrĩ waku no wakorwo na na health kana ũkĩrĩ mwega ũrĩa gũbatiĩ, na tũtigĩrĩre ngwĩraga tũka hau tigĩrĩra atĩ rĩrĩa tondũ maũndũ nĩ mahanĩkaga, ũngĩhĩtia wĩkore thibitarĩ ndũnakorwo ũkĩhingĩrĩrio kũu atĩ tondũ nĩwahota nĩwakorwo ũkĩremwo kũrĩha bills. Nĩkĩo ngwĩraga haha tũkoragwo tũkiuga marĩtwa matatũ, ya mbere nĩ Ubreaker, ya kerĩ nĩ UBN, na ya gatatũ nĩ Soko Janja. Maũndũ mau mothe rĩ matigĩrĩra wĩna mbeca ciaku mũhuko, na hau twagweta ha mbeca ngũririkanio na gũkũ gwa Gĩkũyũ tũrauga Ndũzika na Gĩkũyũ TV. Hau nĩ harĩa tũrakũnengeria 500,000. Ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka no gũtũma kiugo Gĩkũyũ TV kwĩ 4454 4454 maita maingĩ ta ũrĩa ũngĩhota, na ithuĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengeria mbeca irĩkũ, mbeca icio 500,000. Na wiki ĩno rĩ mũthenya wa kiumia nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria kĩmanjika kĩngĩ kĩa mbeca. Ndagĩtarĩ, tuma kũrĩa mwena wa Mĩrũ. Yes. Twauga kwĩna marigũ maingĩ mũno na kahũa, na nĩ tũtindaga tũkĩra andũ anini atĩrĩrĩ, nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩambĩrĩria iganda nini, tũganda iria na kĩmwe nĩmo citagwo cottage industries, tũganda tũnini tũnini tũrĩa tũrakorwo kĩrĩa kĩrakora kũu kwanyu nĩ wakorwo ũgĩka value addition na wakorwo ũgĩteithia andũ acio mwĩ kũu na we mwenyewe. Na nĩ hau twĩ hau rĩ, nĩ wakoretwo tũkiuga mweri ũyũ ũrathirire rĩ, nĩ twakorwo nĩ ũgũkorwo ũkĩheana UBN 100,000 rĩrĩ rĩmwe rĩa mũndũ wĩna idea ta ĩyo. Ndiumenya kana nĩ wagũtũmĩire. No no idea ĩmwe ĩtũmĩtwo. Andũ aitũ nga matirenda mbeca. Ndiamenya kana nĩ mbeca matarenda kana nĩ idea twakoragwo, kana nĩ kũrĩa twagĩire guoya atĩ iganda no ciambĩrĩrio nĩ itonga. Nĩ twĩtire kũrĩ itonga na itonga ti ithuĩ. Yeah. Ũguo nĩguo, tondũ andũ mationa matirona tarĩ ũndũ possible. Nĩ tondũ ũrĩa tukuga andũ a Kenya magĩire guoya mũno. Rĩu twambĩrĩria wageria kwambĩrĩria kabiacara rĩ, rĩu kũrĩ andũ na metagwo a thirikari mambagĩrĩria gũgwĩtia rehe gĩkĩ, rehe gĩkĩ, rehe gĩkĩ. Atĩ mbeca rĩ kaingĩ ũgĩkarĩkia gũthiĩ na andũ a thirikari rĩ, mwaka nĩ ũthire. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũtikagĩe guoya. Rĩu nĩkĩo tũratwara wĩra ũyũ through university. Gũtirĩ mũndũ wa thirikari ũngĩthiĩ university bana. Matirenda kũrĩa kwĩna gĩthomo kũrĩa mareciria andũ meciria mao nĩ mahingũku. Ĩni magũkĩrio ciũria nĩ Professor More. Ũrangĩũrio wagĩra university gwĩka atĩa? Na ingĩ tũiguaga ndigiri ciao mũndũ ndaramenyeka kũrĩa athomeire. Ĩ guguo. Na rĩtwa rĩrĩa arahũthĩra rĩu rĩa university rĩrĩa ahũthagĩra ũkarigwo kathomeire kũ. Ĩ nĩ tũtigana. Rĩu rĩ university nĩ njega. Tũthiĩ rĩu kũu Meru rĩ, nĩguo kwĩna Meru University of Science and Tech. Rĩu ũngĩkorwo wĩna idea ta ya gũthondeka kĩganda gĩa gũthĩa marigũ rĩ, tũthiĩ tũcemanie Meru University of Science and Tech. Gũtirĩ mũndũ wa thirikari ũngĩũka kwambĩrĩria kĩndũ siasa university, ona no ahũrwo nĩ arutwo. No ndirakĩra arutwo mahũre andũ a siasa, no ndangĩambĩrĩria kũ interfere na gĩthomo, tondũ rĩ ũrenda angĩkorwo akĩenda andũ mage gũthoma na ciana ciake cirĩ thukuru kana hihi nĩ ciagire. Rĩu nĩkĩo university rĩ nĩ njega mũno mũno mũno. Ningĩ rĩ tũgũre technology ya university, tũngĩgũra technology ya university rĩ, ndĩrĩ na igoti atĩ rĩa kuma tũrĩa gũthiĩ Mombatha kũgĩra harĩa port-inĩ. Koguo andũ a thirikari matingĩona hau kũiyĩra, ona matingĩmenya nĩ wagũra kĩndũ. Hau gũbora kũiya nyonaga karĩ rĩtwa ihũthũ gũbora, tondũ gũbora nĩ ũrĩa wahũrwo tero. Matingĩona handũ ha kũbora mũndũ. Tuge nĩ wathiĩ haha Jomo Kenyatta JKUAT wĩtie macini ya gũthondeka juice, ĩtagwo juicer kana kĩrĩa pump, so rĩu macini ĩyo rĩ ũngĩenderio nĩ andũ a university na nĩ arutwo arĩa angĩ na maprofessor, mbeca icio cigũthiĩ department na cingĩre kĩ kĩgĩna-inĩ gĩa gũthomithia na kĩa research. Iria ingĩ rĩ, well, cigaikara kũu. Rĩu no rĩu thirikari ndingiuga atĩ nĩ ũgũrire indo na kũu nja nĩ ũkũrĩhia igoti maita matatũ. Yeah, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Koguo twĩtĩkĩre kũiguithania na andũ a university. Rĩu kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, kwa Dedan Kimathi, rĩu andũ aya mena kahũa no mathiĩ kũu kwa Dedan Kimathi mathomithio ũrĩa kahũa kagĩrĩirwo gũthondekwo, onakorwo gũtirĩ na iganda cia kũigana rĩ. Rĩu nĩ university yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthomithia andũ, onakorwo we ndũthiaga kũu thukuru, ũthiĩ laboratory ya kahũa, matingĩrega gũthomithia. Ĩĩ, magũthomithia step ciothe nĩgetha tondũ nĩ mamenya waka kĩganda kĩu rĩ, ũkwandĩka arutwo arĩa marauma kũu. Yes, yeah. Koguo ona andũ aya tũngĩtĩkĩra rĩu kũiguithania na university, university nĩyo njega mũno kũrĩ thirikari. Yes. Na rĩu disconnection ĩno rĩ gatagatĩ ka ma universities rĩ na arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩra ũgĩ ũyũ wĩ gũkũ rĩ, yũkagĩra ha? Nĩ tũtirĩ twerwo atĩrĩrĩ, university kũu gũthomithagĩria andũ. Nĩgetha matuonie ũrĩa tũgwĩka maũndũ. Tũtirĩ twamenya ũguo tũicagi university rĩ, nĩ agũthiĩ gwĩka igerio, mũndũ arĩkia rĩ agaikio nja agacokio gĩcagi kĩao. Rĩu hau kũmenya rĩu ũngĩrora industry iria ciothe cirĩ gũkũ Kenya rĩ, gũtirĩ ona ĩmwe ĩconnectanĩte na university. University of Nairobi ĩgĩtũire haha. No ũngĩthiĩ industry area rĩ, ũrie andũ acio atĩrĩ, maũndũ maya mwĩkaga rĩ, mũrutaga wĩra na department ĩrĩkũ ya university? Gũtirĩ. Na rĩu ũndũ ũrĩa rĩu mũngĩkorwo na kambuni ya engineering, tuge nĩ ya gũthondeka magũrũ ma ngari, wagĩrĩirwo ũthiĩ engineering department, ũthiĩ kũu ũrehe we ũgũka na mbeca, wĩre andũ acio rĩrĩ, niĩ njĩkaga research ũrĩa magũrũ maya magũthondekwo makorwo me mega. No rĩu handũ ha gũthiĩ ũguo rĩ, tũthiaga kũgũra magũrũ maya kuma na kũu nja, cia Taiwan, Germany, Michelin, KK. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũĩ gũthondeka magũrũ Kenya, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ watwara mbeca university kumenya atĩ njĩkĩrai research tũrore atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ Kenya rĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na magũrũ ma mũthemba ũrĩkũ, tondũ bara nĩ njũru mũno nĩgetha ngari ĩthiagĩre bara ici. Yeah. Rĩu andũ makĩigua atĩ kũrĩ magũrũ marauma gũkũ mekĩrwo research nene mũno, no ndũgeterere atĩ wewe wĩna mbeca cia gwaka kĩganda, gwĩciria atĩ andũ makuma university marĩ na ũgĩ wa gũgũthondeka, gũtirĩ kĩndũ magũkorwo mamenyete, tondũ we ndwathire kũnyitanĩra na university nĩgetha ĩgwĩkĩre research ĩrĩa yagĩrĩire, na ningĩ research ĩngĩkorwo ndĩiganĩte rĩ, magwĩkĩre research ĩngĩ ĩginya ĩkinyanĩre. Na hau nĩho tũtirĩ twamenya atĩrĩrĩ, ũgĩ umaga university, nakĩo university ciakirwo cirĩ nyingĩ. Nao hau ngoria atĩrĩ, na arĩa me university rĩ, nĩ ma na gĩthũngũ no tugire kũ enlighten kana gwĩcia nĩ kũhĩgia atĩ niĩ ndĩna mbeca ciakwa ndĩrenda kwambia kaũndũ rĩ, no ũke university ũtũhe idea ĩyo, tũgwĩkĩra research tũmenye kana nĩ njega kana tũgũteithĩrĩria. Rĩu university nao nĩ ciaga, tondũ tũrĩ a Kenya na andũ arĩa mathomire ta tene rĩ, kana thirikari atongoria marĩ hau rĩ, he maũndũ mahithaga intentionally mũno kĩanjia nĩ by design, ti default, atĩ niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ no thiĩ hũthĩre university ĩno ĩke kaũndũ kana nĩguo nĩ ũndũ andũ aingĩ mateithĩke. University cibatiĩ gwĩka atĩ nĩ magĩrĩirwo gũthiĩ rĩu nĩ makorwo makĩ enlighten a Kenya mamenye ũgĩ ũyũ wĩ gũkũ rĩ no mũũhũthĩre. Ĩni university nĩguo yagĩrĩire. Ningĩ rĩ, nao ma lecturer rĩ na ma professor marĩ university ici rĩ, nao nĩ guoya marĩ wa mbere mecirie, tondũ muga university nĩ ya thirikari, tuge Nairobi University, public university, yagĩrĩirwo mbeca icio ciagĩrĩirwo kũrehwo nĩ thirikari. Rĩu rĩ, na tondũ nĩ ma professor nĩ mathomete mũno rĩ, makona ta gũthiĩ kũhoya mbeca kũrĩ andũ individuals kana kambuni rĩ, tarĩ kwĩhũthia mũno. Rĩu metagĩrĩra thirikari ĩmarehere mbeca, nayo thirikari no nĩ ng'aurũ ici. Rĩu rĩ, mbeca ciaga gũka rĩ, makandĩka kĩrĩa magathiĩ makagoma, makauga tũtirĩ twarĩhwo. Na ũngĩthiĩ industry ĩrĩa rĩ, warie na andũ mena mbeca nyingĩ mũno gũkĩra kĩ, gũkĩra kinya thirikari. Tiga gũthiĩ kũrĩ thirikari kũmetia mbeca, gũtirĩ. No ici nĩ cia kũbora maboraga andũ, mangĩcoka marute kũ ciao? Matingĩona. Rĩu harĩ kaũndũ kau ga kwĩhoka thirikari mũno, na thirikari rĩ ĩgakĩona ta ĩrĩ ya bata mũno atĩ kinya mũndũ arĩ professor wa university ndangĩhota kuma haha arĩ wiki etware kĩganda kũrĩa industry area, mauge atĩrĩ, niĩ rĩ nĩ ndĩrona mũthondekaga ithĩi, ti gũthondeka imwe nĩ kũ import maĩ, mwĩna ithĩi gũkũ, na ithuĩ rĩ no tũthondeke gĩthĩi kĩega gũkĩra ici twĩ nacio gũkũ university. Ũkuga atĩ ĩkĩra mbeca wona wegũthiĩ. Rĩu andũ ndona ma professor rĩ, ũhoro wa kwendia rĩ, matirĩ manyita biũ, matiendagia. Rĩu rĩ, na waha tũkorwo tũkoragia ũhoro wa na mũno mũno he mbeũ nini atĩ nao gũkorwo makĩoya idea ĩno ya gũtuĩka nĩ mareyandĩka, meambĩrĩrie mawĩra mao, meambĩrĩrie mambĩrĩrie makambuni mao. Nao mbeũ ĩno nini, ũrĩa tũthomithĩtio nĩ system ĩyo tũrahũthagĩra Kenya, atĩ ũrathoma ũrathoma ũrĩkie wandĩkwo ĩ, atĩ mũndũ ndaramenya atĩ nĩ ndathoma ũgĩ ũhingũre meciria, thiĩ nyambie kambuni yakwa na niĩ nyandĩke andũ na ndĩthondeke na wĩra niĩ mwenyewe. Na nĩ raithi mũno, no hau tũtiũĩ. Rĩu yuthi etereire atĩrĩ, serikali saidia. Handũ no ũcoke kwanyu mũciĩ, tondũ kũu kwĩna mũgũnda, onakorwo nĩ kamũgũnda ka ĩka igĩrĩ kana kuota, ũthondeke kĩganda kũu, tondũ nĩ kwanyu mũciĩ. Ndũĩ kũu ndũkwambĩrĩria gwĩtio kĩrĩa nginya marũa, nĩ kwanyu mũciĩ. Wainũka kwanyu rĩ, tiga kwenda gũikara Nairobi. Nairobi ti kuo gũgũthiĩ na mbere gũtũma ũthiĩ, tondũ kũu rĩ maitũguo arĩ kuo, mathoguo, brothers, sisters, nĩ magũgũteithĩrĩria na nĩ ũkũmandĩka na wandĩke andũ gĩcagi kĩanyu. Rĩu ũthiĩ kũu kwanyu wĩke kaũndũ, ũthondeke kĩganda, na nĩ ũkuona tondũ nĩ kũndũ family ĩrĩkũ kinya andũ arĩa othe marĩ kũu nĩ ũĩ cibũ nũ, nĩ mũnene wa thirikari, nĩ ũĩ DO, rĩu nĩ ũkũhota kwaria na kĩkĩ one on one. One on one. Na wamona akĩkũrehera thĩna rĩ, ũkũmwĩra we DO rĩ, tulia, tũteithie, nĩkĩo ndathire university. Rĩu andũ mangĩcoka kwao mathiĩ ũguo rĩ, nĩ meke maũndũ mega rĩ, ona andũ a itũra nĩ makenaga mũno. Rĩu rĩ, taririkania andũ, ngwĩciria ofa ĩyo ya kũhe andũ mbeca kwambĩrĩria mabiacara nĩ thiru? Ĩthirĩte. Ta maririkanie na ihenya, ona ti na ihenya, maririkanie kahora atĩ ũrĩa mũndũ akoragwo akĩheo mbeca cia kwambia kambuni. Rĩu rĩ, ũngĩkorwo wĩna idea ta ĩyo, nawe ũkorwo nĩ ũramĩaka kwanyu mũciĩ, ũthiĩ, nĩ tũraheana mbeca cia mũthemba wa UBN, mbeca 100,000, 100,000 UBN. Rĩu no kwandĩka email info@ubrika.com ũtwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna kĩa idea gĩkĩ na nĩkĩo nĩgetha gĩoka rĩ, tũkĩ evaluate, tũkĩrore wega na tuone ũrĩa kĩngĩruta wĩra wega. Tondũ rĩu tuge atĩrĩrĩ, andũ a Coca-Cola rĩ, nĩ mathondekaga juice na mendaga matunda marĩa mega mũno ma grade A, no Kenya matirona matunda ma grade A. Ũgĩthiĩ uge andũ a Coca-Cola rĩ, nĩ gũthondeka matunda macio, nĩ mũkũngũrĩra. Ekuga atĩrĩrĩ, nĩ wenda wĩna kamũgũnda kana ũgũre mũgũnda ũhande macungwa, Coca-Cola ĩtĩkĩre gũkũgũrĩra. No nĩ biacara njega mũno. Rĩu rĩ, nĩ kĩrĩa wagĩte nĩ mbeca cia kũruta biacara ĩyo, ũka tũcire tuone nĩ mbeca cigana ũkũbatara, twĩkĩrĩre mbeca kinya biacara ĩyo ĩgacĩre. Na andũ a Coca-Cola makorwo mandĩkĩte makauga atĩrĩrĩ, macungwa maya magĩra rĩ, tũtigũcoka kũgĩra macungwa South Africa. Ĩni tondũ rĩu hatirĩ bata Coca-Cola yoyage ndege gũkũ ĩgathiĩ South Africa kũrĩa macungwa, hĩndĩ ĩrĩa macungwa mangiuma na haha Murang'a kana kũrĩa Ikamba-inĩ. Rĩu rĩ, unfortunately mahinda maitũ nĩ mathira, na mathira tũtamaririkanĩtie ũhoro tugĩte kĩoneki kĩrĩa kĩnene gĩaku ndagĩtarĩ korwo gĩkĩrĩkũ, na nĩ kũmakĩra mũciĩ mũnene biũ wa ũrigitani na research kana ũtuĩria. No ndĩ tondũ ndeto icio tũkarĩria wa gatatũ kau kangĩ, ngwenda ũrore kamera ĩyo ũkĩmere kiugo kĩa mũico, na mũndũ ũtetĩtie mbeca icio wĩna idea ũmũririkanie rĩngĩ ũrĩa angĩkorwo agĩtia mbeca icio cia kwambia kambuni kana cia kwambia biacara. Thengiũ mũno mwĩroreri, ndakena mũno ũmũthĩ, ningĩ twakĩria maũndũ maingĩ na mabata. Rĩu tuga Ubrika nĩ ĩkĩrĩte UBN 100,000 cia gũteithia gũthondeka kambuni yaku. Rĩu ũkwenda idea ĩrĩa wĩnayo ũmĩandĩke na email, ona no wandĩke na WhatsApp kana ona text message. Ũngĩandĩka na WhatsApp kana text message ũtũme 0755 844 017, 0755 844 017. Ningĩ no ũtũme na email info@ubrika.com. Reke tũthiĩ na mbere tũgĩcira maũndũ maya ũrĩa mbeca ikuma, na nĩ tũkwenda ũgĩkĩra ũmenye atĩ nĩ harĩ bata mũno kũnyitanĩra na university ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Akorwo wa Murang'a ũthiĩ Murang'a University of Tech, no akorwo ndũĩ nĩ ũiguaga gũthiĩ kũu, nĩ tũgũgũtwara kũu nĩgetha ũmenye ũrĩa ũngĩhota kũrutithania wĩra na university kambuni yaku yagĩre. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ, na ngũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka na gũtũheaga mathaa maku tũke tũkorwo tũkĩũhĩgia andũ na tũmatongie. Thengiũ mũno mũrori, hau niho twakorwo tũgĩtirĩra tuma na ndagĩtarĩ Macharia wa Waruingĩ, na ndagĩtarĩ akoragwo umĩte kũrĩa kwa Ubrika, UBN na Soko Janja. Ngwĩre gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩrĩa we kĩoneki kĩao kĩnene nĩ gũtwĩkĩra mbeca mĩhuko nĩguo tũtigĩrĩre atĩ rĩrĩa wathiĩ thibitarĩ ndũnakorwo ũkĩaga ndawa cia gũgũthondeka kana ndũnakorwo ũkĩhingĩrio kũu atĩ nĩ waga mbeca cia kũrĩha bill ciaku. Na mũno makĩria kĩoneki kĩrĩa kĩnene nĩ gũtwakĩra mũciĩ mũnene wa ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ, atĩ kũrĩa tũrĩthondekagĩrwo kana research ya mĩrimũ kana ũthuthuria ya mĩrimũ ĩrĩa ĩtũthumbũraga gũkũ bũrũri-inĩ nĩkuo ĩrĩkagĩrwo, magathondeka ndawa ciĩgiĩ mĩrimũ ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo tũtigĩrĩre tũtinathondekwo na ndawa irarega kana iratũrega kana itaratũteithia. Na ũguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩaranĩra na mĩrimũ. Niĩ njĩtagwo Mũgũa Mũnũku, tabarĩra imwe kwĩgwatha kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Gĩkũyũ TV. Ngagĩre mwena ũrĩa ũngĩ tũnyitanĩre na mũirũrĩ John Mo, nyone ũrĩa areka kana nĩ gacai aranyua niĩ ngĩthiĩ ngakĩnyue. Na ngĩinũka rĩ, ngũririkanie tũrauga Ndũzika na Gĩkũyũ TV. Haha nĩho tũrakorwo tũkĩkũnengeria 500,000, na ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ gũtũma woe thimũ yaku ũthiĩ kwa message wandĩke Gĩkũyũ TV, ũkorwo ũgĩtũma gwĩ 40454, 40454, na ũrĩa ũratũma kiugo kĩu kana message ĩyo maita maingĩ noguo mĩeke yaku ya kũhotana 500,000 ĩrakorwo ĩkĩongerereka. Niĩ ndainũka, tuonane mũthenya wa rũciũ. Thank you.